uriku na riu ninge goko thini wa studio twina mheshimiwa senator wa Murang'a Kebi wa Gitura na egoko kone tukorwo tukinyitana emwe kwemwe na tukorwo tukiaraniria ogwo gikorwo we muikari wa mwena wa Murang'a itikira ukorwo ukinyandikira SMS kwitukira 22488 nigetha tutwarane dereti emwe kwemwe tugithi deretini thengio muno mheshimiwa. Muno Ken. Ndakena muno. Waina kana nimate mmoja ta uko hedege. Megana ari ajukite studio anyu inoro. Niguo. Thengio muno. Nigo hariririe karugano gaku kanini kare ingiahota kuhe andu. No riu tondu no kana wi hahari. Gwenda utwire Kebi Gitura no na okaundu kanini kamuigie. Togo gajeta Kebi wa Gitura na kwa hida riri ni senator wa county ya Murang'a na ni deputy speaker wa Senate. Na ukena maundu maingi hitu ngikiaria ma Murang'a ma county itu na mavururi witu na mono twarie tondu Murang'a ni gicunji kimwe kia bururi witu wa Kenya. Riu ingere twambiririe hihi na wira wa senator tondu ni njui andu aingi ni makoretwo ni mekunyandikira message nyingi muno ona ni nyingi nginyu na ndingienda tukuruithie bara iri tari mheshimiwa ndaketio na ndeketio no ukorwo no cio ti wira wa senator. Hihi no tutaririe wira wa senator ni uriku thini wa katiba itu twarugire mwaka wa 2010 mweri wa kanana ugithoma ila twitaga article ya 96 kana article 96 ni taririe wega muno wira wa senate ni uriku na wira wa senator ni uriku na uria wabata muno makiria wa wira wa senator ni ati ni ithui tukoragwo turugamireire kana tuli na githugu tugaga we are the guardian angels of devolution. Ni tukoragwo turugamireire devolution tondu counties na county assemblies na thirikari cia county githomo article 96 ya katiba ni yugaga ati senate wira wayo ni kurugamirira counties na kuona ati maundu ma counties na mathio maguo ni uko magithie rungu rwa katiba nigetha county ndikahatirio ni national government undu wigi ugai wa besha ithu tugaga besha ria ciuma kuri national government kana thirikari ya Nairobi igathi thini wa counties ciothe 47 tukagania ni besha igana ikuma national government ithi county ciothe 47 na twagaga uguo tugacora tugathondeka o county ikuheo besha cigana koguo twina counties 47 itiago besha cigana ni irio nithia kuringana kwina ndwega na thina wa county yanyu kwina mathina mariko kan maige kati manina nini kuri kuria kugita na githugu poverty index na muigana wa county ni atia tondu kuri counties imwe nene muno ta Mandera kana Turukana kana Marsabit ni ukwani nene na kuri Central Province kwa mfano no gutina ndwege muno no matuika hi maundu-ini mao methutha hanini mothi wa nambere kana yo data poverty index ya ko iguru makiria kwani kio hata kuona county ta Turukana kio besha nyingi kuri county ta Murang'a ona utuika Murang'a ena andu aingi makiria kuri county ya Turukana tondu nene muno ona utuika nduti aingi muno na poverty index kana thina wao ni muingaingi kuri rawi counties icio ingi kwa twaga ya besha icio ona ciakinya kuri counties wiroge munene muno senators turutaga kana senate ta institution irutaga ni kuona ati besha icio ciathi gwa counties na irahuthirwo na njira yagirwo ni kuhuthirwo nacio urikane bia ciuma kwa national government ciathi kuri counties ithiage ko budget ni county assemblies governor kahana budget yake niriku otora national government ithia kwa national assembly niyo ngathi wa county assembly governor gathorka budget yake gathorwa kuri county assembly makamiro na makona ka nejega ikahitukio negi hitukio besha ciago ni kuhuthirwo kuringana na budget yo yandikitwo towe ni besha itigana Ken kogo ciago ni kuhuthirwo kuringana na hitukitio na budget igiro budget agireire niku igrathino wa mathavu ma auditor general wa bururi tono weka audit cia county ciothe na nigucoka ciuke thini wa senate tukona kambia ni huthirito na njira yagireire kana kuri besha cigirite mihuko-ini ya andu kana kuri besha huthirito na maundu matari magukuria bururi wa county yo kana maundu matari thini wa budget igoka thini wa senate igoka committee itagwo Senate Public Accounts and Investments Committee ya Senate tukaikarira ri tukacirora cici mathavu mau tugeta governor tonguo katiba ni tutikirite gwita governor uria wothe tungiona ena gitumia ukasenate atarie mathavu mau make kana uria huthirite besha kwa wira wito wa senate ni kuona ati biesho ciaga one national government oti cia mundu binafsi ire makuri kuri aria marihite magoti thini wa bururi we wothe igatwaro county no nerege kwa igituika igucoka cia kinya county kaigira mihuko-ini ya andu then ni gukwiga gutiro raruto thini wa bururi kwa senate ni maitho na matu ma
counties ma counties to nito gono ko tukemenya ati maundu mathio maguo ni guthii na ruhi mheshimiwa mundu ria taru murimi we kuria mwena wa Murang'a hihi no age kuigua muno effects kana no age kuona muno wira wa senator turagikorwo wira wake ni kurora mathabu na kinaki kuri wira twagiriru no gukorwo tukiuria taru tu na barabara ti njega tukamenya ino senator niwe wagiriru gututhondekera kana tawa kana hihi dem turabatara ejo kuri undu tocio we on the ground ule senator wirora senator guo nuko kwa kiruta togo dageria gutariria ri senator akona budget teo ina county governor wa Murang'a kana wa county area igi na senator akona budget ya CDF teko na mubunge wa kwanyu na senator akona beshi ya basari teko na senator na mubunge wanyu kana na MCA wanyu kana na governor wanyu todo wira wa senator uria hasa agono kwa kiruta ni kuona ati bia ila twaga ya cia thini wa counties taicho dagweta ugitara county ta Murang'a mwaka ucio wako twena gwa thirikari gwatumirwo 5.3 billion shillings tiguo na ni iguru ritu ta senate ta institution na ni iguru yakwa ta senator wa county ya Murang'a kwenda kumenya kana besha icio ni irahuthirwo na ikaigira thini wa maundu magwaka county itu ya Murang'a kana county area ingi tondu as a senate tuli senators tuli ithuothe ni turoraga county ciothe ri hana niguo ndagutariria no varigi yagwa kwa thini wa county ira twita county roads kana uko utira mai maratherera thini wa county ma kunywa na maundu maria mangi kana gutwike ati polytechnics itira uta wira kana thukuru itirako thukuru ni wira wa CDF ni wira wa national government ni wira wa mubunge wanyu mavaravara maria meto county roads icio ni wira wa governor wa county na koguo senator dagigerio na kigeranio ya utuka kana akire baravara cia county kana rehire mai ko norioge kana classrooms thina waku tondu ucio hasa thina wakati bati wera wake no tikuga ati senator dagariria baravara cia bururi wa county yake kana tikuga ati senator dagiuga mari na thirikari national government oigenie kwenda kugena mai makurima ma irrigation thini wa county o atikuga ati senator dagiaria na national government oni ati thukuru ile cia county ni ile arugamirire ni utawira na jiraja gatondu katiba diugete ati tutige na gushirika na twari na national government na nikio kuona maundu mamwe marathi na mbere thini wa county ta koneta trunk roads kana ni mai ma irrigation ni kuona mahinda maingi senator ni arakuo horo ucio na hinya muno na nigetha kuoneke ati kundu guothe thini wa county ni kurahinguka todo bia ira heo governor kana county government itiko cijiganu vio makege ko itira huthirwo wega no koguo no nginya tukageria muno national government igekira budget ya maundu mamwe maria meko batara guthi thini wa counties gutiriria maundu mamwe ugu mheshimiwa muno senator timudo okorwo akioneka muno hihi ni andu mikiraine ya maundu na hihi ndenda kuria kana nikio gigituma mundu andike message ajire ask honorable Kebi Gitura why he is totally unreachable as he avoids interaction with people. Ne Peter Chomo. Well, first of all, shudari horo wama. Ona noko shudari horo wama na hanini. Niki. Todo kugadiri unreachable kugani ahuri muhi akajaga. Kana okete ofisi ya kwa parliament kana Murang'a toende ofisi ya kwa thini wa county office ya Murang'a na ena adu officers marutaga wira kuo. Kono nyende Chomo Peter Chomo hii ataririe nejira ri kwa ndahota kunginyira kana kunirich tondu agithio ofisi yakwa igorova ya gatatu nyumba ya rahuka thini wa Murang'a town kwa ne ofisi ena andu othe kwina general manager na kwina andu aria othe maruta wira ku tiguo na aikwena icio kwenda twariririe ri ni gwirwo na ni thia ofisi ona gacemania na andu koguo ndingimenya ni kuhitira bwana Peter no hihi kaigi nituonaga twathura atongoria ri wakinya ofisi yake ndungimunyita tondu kwirwo ndari ku na ringi ari okuo okay, ni secretary hari ungikinya hanene hau he secretary ni possible nuko na atongoria tacio notini tiwe no tori horo rohino wali horo atongoria ngi notini not Kebi wa ni obisia namba yakwa ya thimu aramendete kumenda ukome nao ni mamiwe na obisia kwenda kwira igorwa ya gatatu thina wa nyumba ya rahuka thina wa Murang'a town na obisia kwa parliament building ndatarushuga kona mishemenyo mingi muno na andu majirite mekoda ugakunyona thina wa obisia na hihi muheshimiwa nigetha tutheri hau ri mundu angibatara gukuona makiria Murang'a ri ni ta mithenya iriku hihi mundu angioka wabici the best thing oregira mundu kwenda kunyona ta Peter Chomo akonia kwa twae na thina wa obisia kwa ya Murang'a kana Nairobi ni athi obisia ya Murang'a tonikio iho tiguo ni athi obisia ya Murang'a na ahaica ngorova ya gatatu ruciu kanoke kana muthenya uria agathi muthenya wa wira kuma thaa 2 kinya thaa 11 ni akora kwina andu na andu acio ni makamuhe appointment aikorwo undu ria akorwo akienda
ti undu mangihota kumuhingiria o ene tuike no nginya nie ndimuone nigetha hote kumuhingiria enda kuhingirio hihi no korona thina wake ni undu ungihingio nginya hau na ona no athi ofici na onene wa hingio ure kwenda ni uhoro wa hingio tondu aikuru agithioge hihi arenda ena barabara ejo kwao ri Peter Shomo agwiana na barabara ejo kwao ndu ne ukirwo Senator Dena bia cie kwenja barabara na ne ku direct wega iro ungithio ofici kwa governor ni ukuona engineer wa barabara na ne guguteithia itiguo kana hihi na thina wa irathi ko itiakitu nenda irathi cia thukuru kwao ciaku agithie ofici yo yakwa ni ekwirwo mundu ra wina bia cia wakairathi kwanyu ni mubunge wanyu koguo please nitukuonia kurakoragwo nigetha mutaririe nigetha onekane ukugera mbeca cia CDF tondu ucio niguo wira wa mubunge na mawira mana mangi mothe arutaga mheshimiwa hindi ria twathire ndebe-ini tugithurana ri kaingi andu meragwo muthure thuti othure mutongoria wa bururi githure governor ogo kwa ikurukita andu aria othe mathuragwo o nginya MC haria mwisho na muingi ukimuthura muri andu amwe na tuonaga andu acio ni thuti no ni koragwo iguithanitie ya mwiri umwe tito gikirite riu ni ya mwiri umwe bio riu ri niki gicoka gikagia thina ukakora governor na senator matiraiguithania okay tariu weri muranagia kina governor na kiu ni kiuria kiona na ndu guti murujuthie kiuria kigata kiu muthenya wa umuthi ndi guti turagia na governor tondu guti twagu nukurania nake hau ndu twabe tuiguane uguo tondu governor uria twina kithini wa county itu no governor witu no uthuritwo ni andu ndikatu ya mukinyagia hau no governor witu no ndagutariria ati ni wira wakwa no akugaya mbeca kuma thirikari ithithini wa county government ya Murang'a itiguo naona cia kinya kwenda gutariria ati ndina kihoto rungu rwa katiba kwenda kumenya mbeca irahuthirwo atia ndigwicia uri waigua muthenya ono mwakuraya ngiari horo wa governor witu we mwene ke binafsi kana ngiari horo wake twandike ndio horo wake personal hamwe no uria wigwite ni ngiuga ri na kigora kura tutikire tungirania nake ri uiguaga ngiuria uhoro wa mbeca iria cirite thini wa county itu ngienda kumenya ihuthiritwo atia na itahetwo aja ya ciuria icio ndiroria no nginya thina be kuria kiuria kiu tondu ngia kuria kiuria kiu aje kurumira kiuria kiu ni kwendira utairo rori wako no kiria kiuru ni ndwike ndiroria kiuria kihana tari kenyo tari maudu magwetherera ndirarire kulingana na mheshimiwa Kebi wa Gitura ni kuga ati governor wa Murang'a hebesa agita kuhuthira kana heke majika amurire igatuika kia mwena wake na nikio hihi ni ndiugite ugo na hanini wada kwira atiriri uyikaigwa ngiaria uhoro wa mbeca cia county itu tondu ukina county na mbeca kwina mbeca ciite thini wa county ndukaigwa ngiaria uhoro wa mundu no njira kuria atiriri ngirathi no ya mai maya ari aiko yumaga ciringi 15 ri na mabuku marona ni ugurite ciringi 25 ri githe dikena kihoto ya kwenda kumenya ciringi icio ci iguru ci hawi 10 ni cia thire cia guri cia guru ndo gitumikiriko igiuria kiuria kiuri na jego ni kuheo aja niguo na itehetwo aja digia kuria kiu no nginya thina mbere kuria kiuria kiu kinyanga heo aja tondu bia icio ciatumitwo ako ni cia kura kindu ta kiu ndagweta no nginyagia gwiko tender na no nginyagia irumiro yaguo no gwiko procurement kana uhoro wa uguri wa indo na no nginyagia igurwo na thogora utekuhinyiriria murihi wa igoti wa county na murihi wa igoti wa bururi witu na hii muguri wa ngirathi no thini wa county ya Murang'a no hiko ciothe tau maundu mangihitana ma senate ma Murang'a ri ni ngiurio to ni senator no ngiugia atiriri ken wa kuraya ri no nyandikite arutage wiro no uyu na acio nake wa kuraya arora mundu uyu ungi no tuikanire muvira uguo ngera tuikanire muvira no mundu raguo ni gucokia kiuria kiu ni mundu umwe tu uria wihokeirwo maundu macio ni andu a county yo nake hokerwo maundu macio ni katiba ira yugite ati bia ciathie governor ke budget hetukio ni county assembly mbeca ihuthirwo na njira ya ciagwo ni kuhuthirwo nayo mutongoria wa bururi ni erega kuga ati kuri icigo imwe cia bururi atathiaga ni tondu andu acio ni marwaga ni ukuona hihi wakorwo iho bara yaku gatagati gaku na governor no igirie hihi maendeleo ma andu a Murang'a mathina mbere aiko hena bara no igirie maendeleo mathina mbere to bara ti njega na utia guko kwina bara no njira ukwira undu umwe na droiga tururu ni andu aingi muno thini wa television ya Inoro Murang'a gutie na bara
na mundu rona kwina bara ni mundu wendete kuona bara kiria gikuo thiini wa Murang'a ni ciuria njuritie na iticoketio na rucio no ngaciuria no keno ngaciuria na thutha wa thiku ithatu no ngaciuria kinya ria tukona aja tondu ndiroria ni undu wakwa nie mwene ndiroria tondu uguo niguo andu acio 962 aria mari aikari ya Murang'a rungu rwa census area twekitwo 2009 acio mekuo nini mehokete ati nini njagu nikumuria ciuria icio tondu matire na mugambo wa kuria ciuria icio tondu matikaraga thiini wa Senate ndika twi hamwe na matikaraga thiini wa National Assembly na matikaraga thiini wa County Assembly koguo tibara ikoragwo ikuo wanyita tibara ikoragwo ikuo no ni mundu gutuika ati hihi ahota kwa gucokia kiuria kiria arorio na kiuria kiu no nginya gicokio to aiko kiuria kiu nikironekana thiini wa muingi na nikiandike thiini wa mavuku ma mathavu ma Auditor General kuria andikitwo wira ucio ni bururi wothe arutire bururi wothe wa kurora mathavu ma bururi aiko hena kiuria andu a county ni magwo ni kumenya kiuria kiu kirorio ni undu agitumi kiriku tondu uririkane ken gutire hingo nda gwetu guhindi gutigo beshiko cijigano ko wina besha no nginyo cihuthire ketutana githungu prudently na prudently kugatiriri ndogethi gwika undu utari agent kana utarabatara gwikwo muthi na besha wina cio ina maundu mangi ciago no kuigika you see koguo nikio Senate ekuo na niga tukona gatitheru hena prudence thiini wa kuhuthira besha ira cio ona thiini wa bururi uitu wothe wa Kenya kwa mfano ria budget yeko National Assembly ekago tondu bia tijiganu cheka biko batara kwa mabarabara mashukuru madhivitari kila kitu na koguo otore obaga wa kunyumba watumenya wena ciringi 10,000 kono nginyo cigae wega mwina mutumia wa kuniga mumenye ciana cianyu iguthoma atia ikwihumba atia ikuria atia ndugithi gwika maundu gwikira ciana ciaku maundu kwa mfano matrash teithia immediately atigetho cikenie no maura mena bata muno ta kuri hathukuru fees cia githomo nduri hinde wanyita kono nginya tugatuika practical tukamenya tuna bia cigana kai turaciuthira prudently andu ingi ni mandikite muno kuri mundu andika thengio muno wakora ni guturehera wa senator bwana Kebi Wagitura turerie kai farafara ya mugoiri ndirenda guthie na message yo muno tondu ni watwira undu umwe no ndi mucokeria ora farafara ya mugoiri to ndimio yetagwo D422 yumite rwa Maragwa hara kiharu hakanire na Maragwa constituency egathi Kenya kundu wetagwo Gatara egathi Kinya Githambo na egathi Kiruri ko ni bara joy na ndio no oria kiuria kiu no nyende kumwira ati barabara yo ni heane areto Mwangi kuma mugoiri mukuweta magwita ona gwitagwo andu magwita mugoiri wa tiri tondu ni gwikaite muno gutari na rami ona kumenya ndari mubunge wa Kiharu twari horo barabara yo no riu ni tugeretie na no nyende kwira Mwangi ati barabara yo iri mutaratara ina ni nyandike gatagati ka barabara iria igwikirwo rami no njoke ndimuririkanie ati ona gutuika thirikari national government yugite kwi barabara gwikira rami governor ni mathire igotini right makiuga barabara ici itiwikirwo rami ni national government kura gucanio kwina thina no kuria gutena gucanio ya barabara ati kana governor mathite igotini county gwcia 29 project icio no cirathi na mbere na nini njui bareo ndagweta ya mugoiri kuma mugoiri rui Maragwa kinyagia okuria rugongo piu Kiruri Gatara Kiruri na Githambo ni gwikirwo rami he mundu message ecioka na nyenda gucithoma uria cioka he mundu rauga tunataka punda ipunguziwe mzigo kwa kuondoa senator na wengine ucio no message iretwo Kebi neka kihoto ni kuria besha uria itumiritwo ni Boniface kuma Murang'a ugia koria Mheshimiwa tondu ni ukoretwo thirikari ni miaka mingiri niki ungitanio nakio kira gitenio ko kide ne ke immediate na training senator wa Murang'a ani o mathuri andu county ya Murang'a na deputy speaker wa county na drageria muno kuruirira maundu ma county itu ya Murang'a orume na county zire giciko thino wa bururi ogo hi tiga gwetani gwetwo senator niki ungiuga atiriri agiki na kiki niki ndahiria andu Murang'a kejuga atiriri mundu maida maigi tutira mundu gutinda akihuga coro muno gutuike ati no reteni na kindu kiu President Kibaki akire varavara ya super highway kuma Nairobi Kenya Thika akigeria kurio ni andu etwo
Mwai Kibaki highway akirega marega akiuga ndegwitikira ndekwenda gwitanira barabara iyo, isn't it? Not kwa ati wakire barabara iyo na ndeguturarika na gondo wakire barabara iyo itiguo nego ni maundu mandirageria muno mege county ya Murang'a, maundu mama mekuhutia county ire yothe tiguo. Ngithoma ngatheti umuthi, uthome Standard umuthi page 21 ya Standard umuthi, barabara ya super highway ya kana dual carriageway kuma Keno kugera Sabasaba kugera Maragwa kugera Murang'a town Kenya Sagana ire ngatheti ni umuthi kihanirwo tender ya engineer ya ndo amekwenda ku pre-qualify ta engineers ya barabara iyo tiguo iyo ndina witikio ni gwaku turute tera munene muno wakururira barabara iyo nigetha itikirio igere Murang'a town nigetha Murang'a town ndigakue kwa ndu menda kuga ati gutingihotekeka makoiga ati ndiagirire no ni meciria makwa na kai tumite ndurire barabara iyo muno makiria kinya gatuika ne gukinya hau ni tondu ikuhingura sub counties ile ingi ciothe ihutĩtie barabara iyo particular sub county ya Kandara, ya Kigumo, ya Maragwa, ya Kiharu, ya Kangema, ya Mathioya na ihingure Kinya kurio Thaya na Mukurweini icoke irekire Thagana igire county ya Kirinyaga na county ya Embu, na uguo niguo uchumi wa bururi ukuragio kana barabara iyo no itenio ni kandigitanio nani kira kina bata hari ni ati ni kuhingura uchumi ria twekuo na tutari kuo tugutura ite-ini ici nigakorwo igiteithia ukuria wa bururi witu nigakorwo kindu nayo kona gogetio ona nigakorwo kandigakorwo ndiho barabara iyo nigatuika uteithio munene muno na gutuika uteithio munene muno hari county icio ndagweta to ni kuhingura county itu ya Murang'a na ni barabara igerete handu ta ungirora igikoni kugera Murang'a town ni kuga mundu wa Murang'a utaga wira Nairobi nena mugunda wake niga ng'ombe ciake na nguku ciake na ngurwe ciake no atue cira rikoma Murang'a o utuku akaroka guthiwira Nairobi rucini tondu aiko kwina transport system njega kana mutokaya wake na barabara ni njega hatie gitumi gya gutuma mundu akome Nairobi aiko no arahe hakuwe na ku. The other thing ndageria gwika wakuraya ni ati kwina issue cia mai Murang'a ni tiri kundu witagwo Ithanga gutire ma ni kundu very potential wa kurima na kwina ithaka nene wathi Kakuzi wathi Makuyu wathi Maragwa Ridge na wathi Gikindu location witagwo Gikindu location na kundu witagwo Kimathi iyo ni witagwo Lower Murang'a ire yothe irahutia sub counties kana constituencies ciothe na kiria ndirageria gwikana ni ni tukuhotana ni kuona ati ni kwagia na mai maiganu makurima tondu iyo ikuhutia county yothe na iguteithia andu a county yothe na mai mau mangikinya kuo mari makurima na mangi makunywa ni ugucoka wone ati horo wa gutuika andu ni mekuhuta no gandu aguta na andu agwitu Murang'a county ira ni ndoga mari ata senator ni ndona kwina andu aguta andu ni andu marutaga wira na hinya muno na moko mao na ni athukumi na ni arimi na ni enjoy ati tomahe mai tumahe barabara njega ni tukota guthii na mbere na njira yagirire. Mheshimiwa Thegio, guthomo message ithatu tu cia mwisho. I support most of the projects suggested by Kembi, but I regret the decision to build a dual carriage from Keno passing through Murang'a to Nyeri instead of the previous proposal to expand the Great Northern Road passing through Makutano, Sagana, Karatina, Nyeri. Kembi misadvised the president. Need to give misadvised president ucio mundu angijetekiria huthire kiugo kiu ni mundu hiyo tara understand kana utaranyita proposal ni riku kana utaramenya barabara yaragerera ku tuike candidate tuge uguo tondu aikwari horo wa the Great North Road etagwo A2 na no na tene yagerete Murang'a town twe hamwe na igacoke kagera Sagana na dual carriage proposed igucoka yagera Murang'a town yumere Sagana na njira ya kuma Murang'a Keno guthi Murang'a town kinya Sagana ni nguhi na kilometers 10 kuri wenge sawa na ingia kugera Murang'a town ni headquarter ya county ya Murang'a ni gukua na county ya Murang'a ingekua kwina university kwina level 5 kwina thibitari igutuika level 5 hospital ni kwa andu maratwarwo aria maumite thini wa county yothe itu ya Murang'a na kuma Kirinyaga na kuma Nyeri haria kuhakuhiriirie ko mundu ucio yuga ati hena misadvise hau agijitekia onjugi ati no tara understand nikiturageria gwika. Mheshimiwa, hau ni ndikomba gukuna muti tondu na ni kwiragwo ihuragia kahuria na kwayo na ni wega Mheshimiwa riria kwenda maendeleo moke gwaku ukirora
undu gokana mekere kuhinguka ndocio hau mheshimiwa ona andu aku ni maritie muno mheshimiwa ndakaririe horo wa barabara iyo ni ithuĩ roka guteithia undu ucio ni makenetio ni mheshimiwa no mwakauga keep up our senator, that is why we voted for you. You're talking the truth. I am Peter from Gatura Gatanga na ni makenete muno aige na riu mheshimiwa tukirikireria ndaka ya mwisho ri tondu kaingi tuigua ona micini muciari ta muthuri angiuga undu auge ciana cieke undu niguo ciagirwo ni gwikari hi na president witu ni augite utongoria kuria matura-ini andu maiguithanie ri we ni ukuona ona akorwo gutiri na bara ni ukuona hihi to gwetha bwana governor muikare the mwari tondu guo niguo mutongoria wa bururi arenda ni iyo ne kwetwo ri ndo kahikuma tene tondu andu magia kwaraniria maundu no mahitane muno korwo aririkana wega twambia senate oro uguo ni twathondekire watho wetagwo county development boards na ukituka national assembly ukituka senate ukithikwe president agisign governors magitutwara igotini tomoigire mekwenda kuruta wira wa governor marioiki na gutire mundu senator kana mubunge uthuritwo kana MCA wendaga gutuika kana ruta wira wa governor kira toigaga ni atiriri tondu county no ni itu na mbeca ti njiganu ri ndoke twaikaraga thi twi hamwe atuthuritwo toria thukuru board of governors ikaraga thi board of governors ya thukuru ikaraga ugecia ati principal no governor kwa mfano board of governors ya thukuru ya secondary school ya kwanyu ikaraga thi makarwa mbeca mena cio principal camera project ni ilikuwa nacio board ikamwira ni ilikuwa kwamba kuikona ni ilikuwa kwamba kuhitukio ugo niguo nyonaga wiko tonda kodi chairman wa board of governors the member wa board of governors no ira kitwendaga irita senators tuthoroka watho ucio ni tugaikaraga thi andu atuthuritwo governor gatwira atiriri ithuiri ni ri project ya nacio ni cio bia nacio na project ya ndenda wika ni ici neno niga tukakimwira atiriri good icho ni project njega muno no ino bote na tondu ndiguko na impact na ikuthira mbeca iteukinyira andu na itigututeithia na ituguteithia andu koguo wakiroroko na in truth andu nimekwata roikarathi ni onyera tuikarathi na governors ona governor witu na tushire maundu mameku mekwata gushiro mamuranga kirengenda kwira andu aria mathikiria muthenya wa umuthi ngugwetete ni ati ni ndikona bara na mundu wendo wakwa ni tukurie na wendo wakwa ni kiuria kiorio gigacokio gigatiga gutirio jika twi hamwe na ndeka uru nyende Kebi wa Gitura gerwo ngue mutharaba wakwa na weka uru wakuraya wakuwa mutharaba waku na ndukende kuguithia mutharaba waku ndukende kubaga tarinira taindi jashu iti mutharaba ucio nigetha ukue mundu akue mutharaba wake nigatote ukuria bururi witu no tugerie muno twike maundu maria megututeithia gukuria ma counties ma 47 to counties ici ciakura I promise you no go bururi witu gukura ndika no rweciria county no ikure na percent ta bururi tugwe murangera kura 10% o mwaka counties nuthia icio ingikura na between 7 and say 10 or 12% ni uko na bururi wothe ni uko na very big average yo kuria kogo maundu mambona twagu ni gwiciria thengio muno mheshimiwa ndakena muno makeria ma muno na tutitigete gugweta guku ni ndaikana ni to mwajeta juke ni maundu maingi tukubatara guthina mbere tukiaragia niguo magutwaria ndacokia ngatho ndu akujeta thengio nawe ni tondu wakuya kanya gaku gatucerera guku thengio muno etagwo senator Kebi wa Gitura ni gukwirite oka orie ciuria na ni orie ciuria na ni acicokia na ni akiugo kimwe kiega muno we ndakorwo akenegena ni tondu wa undu ungi umukonie we mwene akorwo akirora maundu macio ni tondu wa muingi wa Murang'a na nigetha okiuria gigacokio uria ekwenda na niuga we ndari na bara na mundu na niendete andu a Murang'a muno akorwo ni ukwenda gucera kwaraniria na mheshimiwa mucerere wa ofisi yake na ni mukwaraniria thengio muno tumuke oro hani no tugicoka tuli ona magi tutigariririe